Ndamugeithia rucini rwega na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe mĩtambo-inĩ njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Rahai Jehova inyuĩ ciũmbe cia igũrũ. Rahai Jehova tondũ nĩwe ũrĩ riri na hinya. Rahai Jehova mũheane ũhoro wa riri wa rĩĩtwa rĩake. Rathaiai Jehova thĩinĩ wa ũkengi wa ũthingu wake. Rekei tũhoe. Mwathani nĩtũgũthathaia rĩĩtwa rĩaku, tũkĩnyihagia twĩ mbere-inĩ yaku tũgũthikĩrĩrie we ũtaaraga na ũkarũngĩrĩria mĩtũrĩre itũ wega-inĩ waku. Tungata maroho maitũ twakũhoya thĩinĩ wa Jesu Kristo ciarĩ Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. Rĩoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Thama 15 na ngũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa 6. Hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ: Nĩngũinĩra Jehova nĩgũkorwo nĩwe ũtũgĩrĩtio mũno. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Jehova nĩwe hinya wakwa na rwĩmbo rwakwa, nĩwe ũtuĩkĩte ũhonokio wakwa. Nĩwe Ngai wakwa nĩndĩmũgocaga, nĩwe Ngai wa baba na nĩndĩmũtũgagĩria. Jehova nĩ njamba ya ita, Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngari cia ita cia Firaũni na mbũtũ yake amĩikĩtie iria-inĩ. Anene arĩa ega mũno a Firaũni morĩire maĩ-inĩ ma iria itune. Maĩ marĩa mariku nĩmamathikĩte, nao magakĩrikĩra kũrĩa kũriku ta ihiga. We Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo kwarĩ gwa kũgegania ũkagĩa hinya. We Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo gwathũthangire thũ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkuona thĩinĩ wa Efeso 5 gũthoma mũhari wa 19 kinya wa 20. Aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai na nyĩmbo cia kũguna maroho. Inagai na mũtungatage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani, na mũcokagĩrie Ngai o we Ithe witũ ngatho maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agoco. Muoroto wa mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Nĩhonoketio nĩ Mwathani, nĩahumbĩte kĩĩrĩgĩrĩro na agatũma njarahũke ndĩmwĩhokete na ndĩmwĩrĩgĩrĩire na ndĩmwendete. Toguo ndoiga muoroto witũ nĩ kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Thama 15 kuma mũhari wa mbere kinya wa 6, kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa rwĩmbo rũrĩa rwainirwo nĩ ciana cia Isiraeli matongoretio nĩ Miriam, matongoretio na Musa na Isiraeli rĩothe, makĩinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ nĩ ũndũ wa kũmahonokia kuma moko-inĩ ma Amisiri, na makenjia kũgoca Jehova makĩmũkenagĩra nĩ ũndũ wa ũtugi wake na wega wake,
makĩmũgathaga nĩ ũndũ wa hinya na ũnene wake na maũndũ ma ũtugi na kũmoimĩrĩra ihinda iritũ mũno rĩrĩa monaga mahobanĩirio nĩ thũ ciao na makĩona thũ ciao nĩ ciatorio. Ũhoro ũyũ wa kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ nĩ wonekete thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maita maingĩ mũno rĩrĩa Hana aheirwo mwana akĩinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Daudi mahinda marĩa atoragia thũ ciake akainĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rwerũ, Thaburi ya 96, 98 na thaburi ingĩ nyingĩ nĩ iratwĩta gũtwarahũra tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ nĩ ũndũ wa mawĩko make. Harĩa tũkinyĩte nĩ marĩkĩrĩrio ma mwaka-inĩ mweri wa 11 nyakanua-inĩ gothe ka mũndũ o wothe na ciũmbe ciothe irĩ mũhuro wa riũa nĩ twagĩrĩirwo tũkĩinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ rwa kũraha wega wake na ũtugi wake. Rĩmwe mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũkoragwo ũiyũirwo nĩ kũrora maũndũ marĩa matathiĩte wega, maũndũ marĩa tũtarĩ namo, na maũndũ maya mothe makagiria tuone hinya wa Jehova, makagiria tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ, magatũtonya ũhoro-inĩ wa kũmenyera ona thĩinĩ wa maũire-inĩ maitũ, thĩinĩ wa kũgoca gwitũ, thĩinĩ wa ũtungata witũ, ũgakorwo nĩ ũndũ ũroneka nĩ mũraru tondũ ngoro-inĩ gũtiroima rwĩmbo rwerũ. Rwĩmbo rwerũ rũinagwo nĩ mũndũ wonete hinya wa Ngai, mũndũ ũhingũrĩte maitho, mũndũ ũhingũrĩte matũ make kũigua ũrĩa Jehova aiga na areka, mũndũ ũrĩa ũhingũrĩte maitho kuona ũnene wa Ngai na kũhota kuona Ngai akĩruta wĩra. Rwĩmbo rwerũ rũinagwo nĩ mũndũ ũcemanĩtie na hinya wa Ngai. Rwĩmbo rwerũ rũinagwo nĩ mũndũ ũcemanĩtie na ũnene wa Ngai. Ndiũĩ nĩrĩ woinĩire Jehova rwĩmbo rwerũ. Ngoro ĩhotetwo nĩ hinya wa Mwathani na kũu thĩinĩ gũkoima rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho, gũkoima rwĩmbo rwa kũmwĩnyihĩria, gũkoina rwĩmbo rwa kũruta ũira, gũkoima ciugo cia ngatho, gũkoima ũhoro wa ũtungata mwerũ. Rwĩmbo rwerũ rũrehaga rũgoco rwerũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rwĩmbo rwerũ rwerũhagĩria andũ maũira mao. Rwĩmbo rwerũ rũcanjamũraga ngoro ya mũndũ na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Rwĩmbo rwerũ rũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Rwĩmbo rwerũ nĩ rũtũmaga ũthiũ kenge. Rwĩmbo rwerũ nĩ rũrehaga riri nyũmba-inĩ ya Ngai. Rwĩmbo rwerũ rũrehaga gĩkeno mĩciĩ-inĩ. Rwĩmbo rwerũ rũihũragia andũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩrĩa rĩothe Ngai eguũragia na akeyonania na njĩra ya mwanya, kana rĩrĩa mũndũ akũrana kũrĩ ũndũ wa mwanya wĩkĩtwo mũtũũrĩre-inĩ wake, andũ a Isiraeli na kana Ahibirania nĩ mainagĩra Jehova rwĩmbo rwerũ. Na ũhoro ũyũ wa kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ nĩ wa bata mũno, tondũ ũriũkagia rũgoco, ũkariũkia wendo ũrĩa twendete Ngai naguo, ũkariũkia riri wa ũtungata,
Ũkariũkia mũtũũri gĩkeno kĩa mũndũ, na ũkariũkia thayũ wa ngoro, na ũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Mũndũ no akorwo na maitho marona, na age kuona wĩra ũrĩa Ngai araruta. Tondũ maitho marĩa ma kĩroho, marĩa monaga hinya na riri wa Ngai, nĩ mahingĩtwo kana makerekererio maũndũ ma thĩ. Ona ũrĩa Jehova areka nduonekaga, na mawĩra marĩa Jehova araruta tũtimonaga. Tũgakorwo no kũina nyĩmbo iria cia tene, iria nyĩmbo cia kũnuguna, nyĩmbo cia kuona maũndũ marĩa tũtarĩ, nyĩmbo ciyũirwo nĩ kĩeha, nyĩmbo cia ruo, nyĩmbo cia maithori. No Jehova nĩ arenda tũmwarahũke, tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ, tũhingũre maitho maitũ, tũmũrahe. We ũtũrũgamĩtie matukũ ma kĩeha na ma ruo, agatirĩrĩra ngoro citũ mahinda maritũ, agatũrũgamia rĩngĩ na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ũcio ũtũmĩte mahinda-inĩ mena nduma nene mũno kũgĩa ũtheri. Ũcio menyereire mĩoyo itũ, ti tondũ atĩ nĩ twagĩrĩire. Ũcio ũkoretwo agĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũcio tũhumbĩte, ũcio tũmĩte tũkorwo na wũira wa ũhonokio. Rekei twarahũke tũmũinĩre hinya mwerũ, tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ. Nĩrĩ wagegirio nĩ Jehova nĩ hinya na ũnene wake, ũkĩmũinĩra rwĩmbo rwerũ? Kana wonaga maũndũ mothe tarĩ kwĩrehe merehaga, riũa rĩkaroka kwara rĩkerehe mawĩra, tondũ nĩ ũraruta na nĩ ũreka ũrĩa wĩka, nĩ ũrĩhaga nyũmba, nĩ ũrĩaga na ũkanyua na ũkehumba. Maũndũ nĩ kwĩrehe merehaga. Ndũgegaga nĩ ũtugi wa Jehova, ũndũ ũngĩhota kũmũinĩra rwĩmbo rwerũ. Nĩ wonete hinya wa Jehova mwaka ũyũ, nĩ ũmũinĩire rwĩmbo rwerũ, nĩ ũhotetwo nĩ wega wake. Kana hihi no nyĩmbo iria cia tene cia maũndũ marĩa twĩrirĩirie, marĩa tũtarĩ namo, maũndũ marĩa matathiĩte wega, maũndũ marĩa tũngĩenda. Ici nĩ nyĩmbo ngũrũ cianainwo mũno nĩ andũ angĩ matarĩ ngatho, cianainwo mũno nĩ andũ angĩ mahingĩire mawĩra ma Jehova maitho, cianainwo rĩngĩ nĩ andũ arĩa matonaga hinya wa Ngai. Ici nĩ nyĩmbo ngũrũ. Ndiũĩ kana we ũraina nyĩmbo icio, kana nĩ warahũkĩte woinĩre rwĩmbo Jehova rwĩmbo rwerũ rwa gĩkeno, rwa kũmũraha, rwa gũtũma thĩ yothe one hinya na riri wake. Nĩ warahũkĩte woinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ, ũmũgoce nĩ ũndũ wa ũtugi wake ũrĩa tuonetie mahinda marĩa mathirĩte, na ũrũgamĩrĩri ũrĩa tũrũgamĩrĩire naguo, na tha iria tuonetie. Rwĩmbo rwerũ rũinagwo nĩ andũ arĩa meiguĩte, marahũkĩte, macanjamũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, marenda gũkumia Jehova, marenda kũmũtĩithia, marenda kũmwanĩrĩra. Rwĩmbo rwerũ rũihũire wũira wa ũrĩa tũcemanĩtie na hinya na ũnene wa Ngai. Rwĩmbo rwerũ rũihũire ngatho, rwĩmbo rwerũ rũihũire kwĩnyihia, rwĩmbo rwerũ rũihũire gĩkeno nĩ ũndũ wa ũtugi wa Jehova ũrĩa tuonete. Rwĩmbo rwerũ rũihũire ũhoro wa gũtĩĩa Ngai na kũmũkumia na kũmwambararia.
rwĩmbo rwerũ rũrehaga ũtungata mwerũ, rwĩmbo rwerũ rũrehaga riri, rwĩmbo rwerũ rũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, rwĩmbo rwerũ rũrehaga gĩkeno kĩa ngoro, na nĩ rũcanjamũraga gĩthithi kĩa mũndũ, rwĩmbo rwerũ rwa ũtugi wa Jehova. Paulo akĩarĩria Efeso thĩinĩ wa Efeso 5 mweri wa 19 akiuga aranagĩriai mũndũ na ciugo cia thaburi na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai na nyĩmbo cia kũguna maroho, inagai na mũtungatage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani, mũgĩcokagĩria Ngai o we Ithe witũ ngatho maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Paulo akĩringĩrĩria andũ aya a Efeso maikarage marĩtwo nĩ Roho Mũtheru, na ningĩ makĩaranagĩria na thaburi, nyĩmbo ciumĩte maroho-inĩ cikĩraha ũtugi wa Jehova. Andũ maiyũirwo nĩ ngatho, andũ maratĩa Ngai, andũ mahotetwo nĩ wega wa Ngai, andũ macanjamũkĩte maroho-inĩ mao, andũ maratungatana na nyĩmbo na thaburi ciumĩte maroho-inĩ mao, rwĩmbo rwerũ. Jehova nĩ arenda tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ. Rekei ithuothe twarahũke tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ rwa ũrĩa tũtungatĩte mwaka wothe, rwa ũrĩa tũtungatĩte mahinda maritũ, na rwa ũrĩa na hinya wa gũtũhonokia na gũtũkũũra. Arahũkai tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwerũ rũrehaga kĩĩrĩgĩro kĩerũ, rũgakinyĩria ngoro citũ gĩkeno, rwĩmbo rwerũ rũinagĩrwo Jehova. Na rĩrĩa twamũtũũgĩria nake agatũikũrũkĩria kĩrathimo kĩa mwanya. Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, arahũkai tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ. Rekei tũriganĩrwo nĩ nyĩmbo iria tũinaga cia gwĩcokia, rekei tũteanĩrie nyĩmbo iria tũinaga cia maũndũ tũtaiganagia, rekei tũtiganĩrie nyĩmbo cia maũndũ marĩa tũtaiganagia kũbatara, maũndũ marĩa matarĩ makinyanĩru, maũndũ marĩa tũrendete na timo marĩ ho. Rekei twarahũke tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa ũhonokio, rwĩmbo rwa ũmenyereri wake, rwĩmbo rwa ũtugi wake, rwĩmbo rwa tha ciake, na makĩria rwĩmbo rwa ũhonokio wake kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe ũrĩa atũmĩte gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha thĩinĩ wake tũgĩe na muoyo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Arahũkai tũinĩre Jehova rwĩmbo rwerũ. Nĩkĩĩ kĩ ngoro-inĩ yaku? Nĩkĩĩ gĩ kũu? Jehova nĩ aratwĩta twarahũke nĩgetha tũmũinĩre rwĩmbo rwerũ. Rekei tũhoe. Thengio Jehova nĩ ũndũ nĩ wonete maroho maitũ maiyũirwo nĩ nyĩmbo cia gũcakaya, nyĩmbo cia gũteta, nyĩmbo o cia mabatara, no tũtirakũinĩra rwĩmbo rwa gũkũgoca na rwa gũgũkumia na rwa gũgũtĩithia na rwa kũhotwo nĩ wega waku, na rwĩmbo rwa kwĩheana harĩwe, na rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. Baba witũ, arahũra ngoro citũ
nĩgetha tũtikaine na tũnua atu, tũine nyĩmbo ciumĩte ngoro-inĩ cia kũraha ũtugi waku, nyĩmbo cina ũira mwerũ, nyĩmbo cina riri mwerũ, cia gũtũma twarahũke rĩngĩ na kĩĩrĩgĩro kĩerũ. Rathima ngoro yothe na ũgarũre nyĩmbo citũ cituĩke njerũ, cia gũkũraha na cia gũgũkumia. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.